Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete na wĩta subscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo. Kindly make sure wa subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell. Ketha rĩrĩa rĩothe twĩ na ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Ayai woe, hihi andũ marakĩrigwo magũthama Kenya magĩthiĩ bũrũri ũrĩkũ? Amu maũndũ marĩa tũrĩkĩtie gũkorwo tũkĩyonera na marĩa tũrĩkĩtie gũkorwo tũkĩigua na matũ maya maitũ, mangĩ nĩ maũndũ ma gĩkeno, mangĩ nĩ maũndũ ma kũmakania, mangĩ nĩ maũndũ ma kĩriga, mangĩ nĩ ma gĩconoko. Kaĩ ũyũ nĩ bũrũri ũgĩkũra ? No Akenya marĩkĩtie gũkorwo makĩnyita mĩtwe makĩrigwo atĩrĩrĩ, gũkũ gwakĩnyita no rĩ, gũgakĩrekania rĩ? Kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ gwatinda gĩcanjama mwena wa Naikuru, kũrĩa andũ makwĩyumĩrĩtie kĩrĩndĩ kĩnene makĩrorera anake erĩ arĩa makorirwo makĩhithũrio igũrũ rĩa mĩtĩ matarĩ nguo. Akenya makarigwo hihi kaĩ tũragĩtũra bũrũri ũkĩhana atĩa? Anake aya marĩkirie gũkorwo makĩgucĩrĩria kĩrĩndĩ kĩnene kũrĩa makĩwĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũkorwo makĩonera gĩcanjama kĩu. No arĩa matanakorwo magĩkinya gĩcanjama-inĩ kĩrĩa kiuma mwena wa Naikuru macemanirie thĩinĩ wa comment section gũkũ mĩtandao-inĩ magĩikia mĩhwa yao mwaki mwaki na gũkorwo magĩcangĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno. Hihi we ũrakorwo ũgĩciria atĩa ũhoro wĩgiĩ anake aya? Hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ? Nĩ ngũkorwo ngĩrehe comment ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa mabansi arĩa matanekinyia gĩcanjama-inĩ kĩu meyumĩririe na njĩra nene gũkorwo magĩcangĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno. Rĩu tũrĩikaraga tũgĩthekaga tondũ gũtirĩ kũramenyeka ũrĩa kũrĩikara thutha-inĩ. Monica Shaw, rĩu tũrenda tuone Thendeki ya Vaxo na Mũtanu me mĩtĩ igũrũ gĩthemba gĩkĩ. We, atĩrĩrĩ, nĩkĩ mareka mĩtĩ igũrũ matarĩ nguo? Icio githĩ ti ngoma ciĩna ngoma ciacio? Hii Kenya, tupewe kila mtu 30 bob tuhame sisi wote. I blame DJ Fatso for this. Saitani nĩ eyumĩrĩtie na akauga ndagakuruanio na ngoma iria ciĩ Kenya tondũ ti ciake. Ngoma iria igũkũma ona ngoma mwenyewe ndoĩ nĩ irĩkũ. Nĩ ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũkorwo ũgĩcoka na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Kindly make sure wa subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell.